ihinda tarere hasa no tokarugama twanerere tugegairira Thank you so much, Dennis Indegwa. Ithuone ne twaiga ate o haha turi ihinda tarere rora tha yaku. Haha no ho tukarugama na tuge Ngai ni arathimanaga. Thengio Ngai ni undu wa gutwara hura muthenya wa umuthi. Muthenya wa Jumatatu ya mweri 13 mweri wa 9 mwaka wa 2021. Ithuone ne twarogama haha na toiga na manama Ngai ni urathimanaga ate ne ithu twarahuka muthenya wa umuthi hatari handu haragutura urauga ate uraiga ate Ngai ucio agatumenyerera weekend ngima ogatuikania ngongo na ngongo ogacunga ndonatuikana warahuka ithuona nikio turarugama haha na tokauga na kanua twanireire ate we Ngai ni urathimanaga Thengio Ngai ni undu wa gutwenda na gutumenyerera na guturathima o mundu na ihinda riake na makiria gutwara hura muthenya wa umuthi a very lovely good morning this Monday morning Thengio Ngai ninge ni undu wa gutuhe arata itu ario menyereire weekend yo yothe kiumia kiu giothe na riu ne tuingira kiumia kingi kia mweri 13 murata uyu witu wa kameme tutangihota kumuriha ithuĩ no tugire Ngai uthie na mbere na kumwika maundu maria mothe mega maria mothe moru ma mucukani macio ni twarega kumurathima o mundu na ihinda riake kumumenyerera na egwatire kiria eriragiria nĩrĩo ihoya ritũ mũthenya wa umuthi we ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya nĩ njũĩ we ona nĩ woiga amen yugire tene rĩu twanjĩrĩrie kiumia gĩkĩ wega irathimo cia Ngai tũrane na ithuĩ gwĩtĩkĩrĩka na favor ĩyo nĩyo twahoya Team Shanjamoka silent listener wewe gũkũ Kenya na kũraya na Kenya good morning na niĩ njĩtagwo mũthoni wa kĩrumba nĩ ngatho mũno Dennis Ndegwa Reboro wega muno. Good morning. Good morning. How are you today? Muthoni wa Kiruba. Yes. I am very well. Yes. And the joy of the Lord is my strength. Yes. I am very well, even me. And the joy of Matiga idako. Niki. Of the Lord. Londa. Yes, here. Yeah. Yes. Even me. And is your strength. Yes. Amen. Yeye ndio kaka kwihorora wikarite. Ngai ni agwikite wega. We thaura ndena guo ri. Maundu maranjekeire ri. Na muno kuhigima wa mwire ngarugama uguo. Ngarugama uguo ngathiruka weekend ngima. Ngagariurwo. Ngoka ngiona handi mugima. Ni Ngai. Ngai agacoka akanjiguira tha. Akona atiriri. Ugacanjamuka nao. Agakurora uguo. Agagucokia handu ariku niguo tucanjamuke ucio na Ngai tuguturi tono kona Ngai arakurehire niguo ndikage wa gucanjamuka nake espere no karehero mundu ungi akurehe mugima ni Ngai uria tuguturira athiuruko oya muthikiriria amuiga hai amuseta na manama ukimenyaga tumeme ni tuigana all over the world urauga ati ukimenya muthikiriria witu kuma githungu ni araigua kuma githweri ni araigua na kuma gikuyu akaroga githungu akaroga githweri agoka haha ukimenya tumeme twa gikuyu ni tuingi araikara haha kameme wamenya ati ni kunika maraunika mathiete he kameme araunikira njira githi kuhingurira kameme na kwina rendu ingi cikarukirundo tukwa gucokeria Ngai ngatho niki muthikiria aunikite ati athi kuthikiria kameme tugacokeria Ngai ngatho muthikiriria ni wa Ngai na gutura agitiritwo na ndetwo ni Ngai konyu kuhiana atia weekend uratindire atia weekend ndo iragwa ugo ukirete atia kurira scam cio ndawira guko ne kwirorera ni kwirorera Ngari uretwo ni atumia acio okarora na hamwe tondu nginya nayo ni tani maranjia gu crash on maranjia kugia na wenyewe atumia batienda guikara hamwe waigua ni ndekio list yako ya arata atumia tari nene ri ngikinyia kenda ukamenya nikio na nikio njuragia atiriri niki mwekanire na atumia atumia matienda ateo muthenya gutinda nao mendaga mukaigua no mwega mukajulia na hali we bari atumia no aria githogo ni ndirakorio na no muri hara na mamudi ki ogoroki
riu nie nekio igua nie ndenda riu tutinde tupaka iceta riu nawe ni tondu ona kaba to banga igize guku na ona ni neguo njugaga ugatinda riu ningi ni uko ketuke turie muri haha kina mama oigua na tukirwo tutire ati uguo reciria tutire kau ona kumurora uguo ri oregaregetio kuregaregio ona mundu ramahoragirie ni ayanu atika bongera giukire gwitu gicagi ndirakire Nyandarua ndirakire Nyandarua na ari korwo ni ndamenyire tamakanie ndathire Friday ingirokire kau to ngiratindire kuoka rare kou na ingiratindire kuuma ikara kou weekend tugakama tugakoroga itumbi tukanywa itumbi garora koroga itumbi itumbi ugabuta ngoko ugabuta kwanja hau ha ibutwo wathi ugakorwo tukahatira ngui ndathire kou na roja toko njugua ngui ni tu ngui ni nyingi kwi ng'ombe in fact agatwe ng'ombe igiri akandie kake kana ceri hau no anga 50 something ngui no ru ngeithi cia Nyandarua amukire ni ndakiamukira ngeithi na tamaka ogorere ndingire nyumba anga mundu ni athiaga uguo akiritaga tamaka ndiraimire ndauma rucine ngiuka can you imagine omiaka ria turiri ona kwanja ru yaku we mwenyewe ndo ni ndathire na ngiruga uguthie ukana tanjia kurita othi ningi wona ni uritire yanjia kuhura mbira ohega riu ningi riu ohega riu kinya yakwa ri ume riu kurita ku kemukire ngeithi ni ndamukira ngeithi matumbe ndiage gukira na kireti riu hau akire hega to karoti na mboga tukiuma uguo haha thaa mugwanja ri nyambe nyue meri ambe nyue meri umange ngarugire mbere kuno kariera kega bani ragwa uraikara uguo turabanga ico uguo na roja turaria rurimi riu ningi riu thie kiroka konyu kuhiana atia gitu nakuo gwe sawa twagia nao ri ningi komire wega ndagiukira rucini haya ndakora rucini ri ona ndaumagara ndiraria na mundu ona utie kindu ngukirugeirwo ndathi hau kamukawa-ini ina makaro ndiramenya ya matondu no guko tamaka hau akiri kibau kuma thugunui ona karigwo ri niki mareka nyumba eri ati gutire kindu mundu arari ari mani uragio kari kabau kirokite na marananganio ni ayanu kihikiu kiao na ndona igwa kinunuho mano ndina kuu yari akigeire kinunuho nginya akigereire gwitu akiuma na kuu Nyahururu nyari nundu njari ni ari kiheo gia gucera kwene kiondu kiu ni akoragwo na kio ngoro-ini gia kinunuho kundu kurarugo capaci kundu kurabanga ico nyari ndarigagwo kundu kwina mitura kora nginya ni mitura ni ndangikirigwo ona ngocia ni kuhituka hitukaga akaigua mucingwe barabara akeingira akimenya kuu ni kwa roja ni mutu urarigwo tugakinyihia hoi ni akire wega onake ni kumucerera atumia cio kundu kamake we omereri ru kurathi atia ni ndakiumira haria ndathi ndaruga ndagutha cabaci ithatu mandathi meri na iria iratigarite ira hau na ithagiro rimwe ria mburi hau ndaruma uguo ndacoka ndagura gikombe gia cai kingi gia thubu na kingi kiari kia iria imata ndakiumira ngiumira uguo ri nigua mbutheri no mbu arauga hahendagirio uguo gatirica-ini ri ndakiaragia na gathimu uguo akaiga hau agakunengera cukari agathima maguta ma guthima agakunengera uguo agagwitiria igata ria ciringi 10 kamundu gagukite gwithimithia cukari hau ri gataima arorete na kungi gathimu ka mbutheri kai kagutha thimu riu tugire mbura namba yare kwareti onda kuria mahoro ciru ni kwareti ona ni kakire kwetagia nako araura nako kuria ABC kwa muiga aithiro mathamuni ndehera mucere na niko kena namba ciao ta imagine ku akire kuhariria mundu wira ku akire by the way ucio kiu ni kionohu ucio ni munjiru ni ngoro kuira ni ngoro ni atia riu twarwa kau agathimo amenya niko na akaga acuthiro na gathiete na ithu twe muno tuona ka mundu gathiete twamenya ni kau twaranake twende kasi tubuate ka mundu kaboici twara na ina ka mundu tamaka we ni ukwenda woe kamucinga kanini eni wira uria uraruta security nginya ya kuria thugunui-ri mani hangirwo no ya riri kamucinga karia kanini taru ucio ingirathire kara kamwira toto kana gathungwa ukumukaga kamwira toto kanini kundu utakunina mundu ona ngine moici ona kangiturika gatari athi handu ri kamundu kau gakumaka koma the frat ungiratha iguru uguo
mwanyarania na kamundu twanyarania na kamundu anake banyumete thutha anake moka mahituka hau no menyire ndi mukuru mahitukire vua mathie makanyita rimwe magaikaria thi thimu ni kuoneka gatire thimu na twarora uguo hati handu kanyugutite tondu ni mukiuma thutha wako tongionire gagaikia twakarora shati yothe twakaruta gatire thimu mugutho gatire thimu tauga tumihure twamihura ri tuigue hari buthari ena oya kamutumia tona kena kumwirite ihenya na thimu ya mutumia oya ya mutumia etone we namba iria ci haria namba ciake ahura thimu ahura thimu yake tuna kaja gwithithimuko ego vibrate ya horore kaja gwithithimuko dakara horo thitima dakara horo thitima kanioro dawa kamundo waka ne karutwo shati ni karutwo shati morora kana nyamo njegeke njegeke twakora moko iguru ndire njegeke buthari hora rengi nyamo nera horo ni ndamwira atiriri ni thomeire organ of body organ na no menye haria kari haria thimu iri ndamwira hura na ndugambe kurenga ahura kagamba ndakwiriria nigacomorete ndaka mundu gaka ni tanda ya kabaru ndeno comokaga no nduri mutongu ndagakora ndaigua haha gutuiniri ndaigua haha ndainiri kameririe thimu ndainiri ndaigua kamundu kameririe thimu ni kameririe thimu riu ndauga no thimu ri kababe ni ukomeria kababe ke mwiri kaigana kara akirekana kaigana kara tamakane ameririe kababe riu ni kwamba gucira tugwika ati riu tukwegeria wakaruta idea yake wakaruta idea yake wakaruta idea yake ndamwira atiriri no korona haha haragambira tu ikorwo thimu ndeikurukite ikorwo ikarakara vibration igathie ndaini rehei toci tumurekei tuone kana no korwo ihari iguru undu tungimigucia kana nginya ikanua no ikorwo ikanua kana metumiria ta ngima tondu ikanua ni ukuinainio nginya guku ngongo adigo ciri ni gakumeretie ndetia toci ndakera thamia kanua rora mumero githie kumureka uguo ri odo kaka theti koiba odo kaka theti gaka riu to ni mumenyire muici ni tumenyire muici akiona atwario borithi ari anyuithio ucuru riu ucio ebange tondu ti wega atiuka githomo kuri ari angi maiyaga indo ciene eni na nawe ri oe gatheti tuthome Thogono Express nduma-ini uraciria kuma Friday tuturaga kuma Thursday woi kuma Thursday na ni Friday gutikoragwo ngatheti ni mwataria ndimwe rakora hana oya ngatheti wathio atia yakiuria gatheti wathio atia Thogono Express nie ni ndagwitire kibiro na ni ndauga pole sana njohera we nawe no ajitire ngati onawe kinjohere no ajitire ngati onawe ni ndakuohera he riu twi nduru turute wira kibicori kuiguana na ngirici twate kibico we no wajitire ngati nake kimwita atia na nie ndirarega ni ndagwitire kibiro ari maiguane riu twe nduru bathayo wira urutwo ndokire nyama cabiro wira riu twe nduru reke tucabe wira ni wacio ni maiguanite wathira guku thutha hiyo kana guku thutha ni ithwe mwauma kamweke tutikuhoya haya na tutikuhotha haya Rauri wetari ma DVD ri kuma kanitha-ini gukihoyo maimwo kamweke
matina hotha na matina hoya maratigira makihoya acio angi makihoya maruma marece bia to mareruo kamwe kageria kurehe siasa siasa ni itoro iharo ona kana gatimati kwaria ke mathabahu maheo gitio hau ni hega marahiuka marathie ingira gatagati hiuka na haha thutha hiuka na gatagati nie kaende mwana wa mbea miakena na mutare mwana ngera mushara wakwa gathenda kwiro ndakuhe thiko imugwanja unengere mbeca ciakwa kana nguhunyure Deputy Governor Caroline Karogo kwiraga kwira Mutai Kahiga Governor Nyeri County nie kaende mwana wa mbea miakena mutare mwana ngera mushara wakwa ndamuhe thiko mugwanja amurihe guo ni nyoni iri mukamo yes mundihe mbeca ciakwa no ararega kurihwo niki arauga tifu njiku ndari na change ya bia chifuje ni madamu ucio no iraruta atari kanyamu muhuko na indo ciene uthi ukihea meheme iri ikoretwo kuo ni thogoro ipasi na mwena bururi mothe mugima ona nja ya bururi ni muceraga kuo gutakindu tutahiukaga very good kanise gakahura thimu kario haria na mzinga gakoria mwana hana atia oyo akamwira ndakora agira kogo ni uracoka nego tukumuno mama ndagetekera nyingire nyumba na nyume mathaa macio ici ni kwarehe thina tonda agitinde gutinda ngumira ningi na neronete message yakuira ngoma iria cio mucio uyu nduciiriga uri ukwanjura ndikite ni aroni andi aronire atia na no igwa thikũ ici nginya he mundu aya gukiri mundu uroragirwo ati ni kwandikirwo mambo ndona igua igua riu tondu message ni rarakaririe mandamu muno ri reke mbangaice agacoka twarekanirie otharagie ara iraingirio hau nara nikio guthukia ndingihota kuma guku muci orerie ni undu wa rucio haya bas ndagatingihura ringi ndiraingira muci na uwe gaka gaguteithia ritiiri kareoha gete thutha rigo kona te toru grana mathaa maria mahana ni thaa cigana ni nyanya gakero atia ona konoko gekuga kaigwo gwako gwakaigwo gwako ri drop athia kaige hedo kana thiko igwo ku gwako gaikaraga ku Isiri haya na kemono ne oyo waina ikaraga ku waina no no ari muru no we aramba kenda na namba ithathatũ ngari irahingwo thaa ithatũ na hĩndĩ kũrĩa matigira kandicĩrĩ kandicĩ kainũkaga kũ kainũkaga makongo thika na moima kũ metro ona ngikoro mundu wa ngoro njega ate ucio kana kuhota guteithia andu acio thi kuoyo kumutwara kogethi kowe ari no igirire Guru Nanak no acokira Guru Nanak ni nigetha macoke mahake borithi cia banga-inĩ mutugi oci nigetha muige Isiri muige na Isiri mari stop riu no agatwarire o ha thutha wa mari stop ni ugaikaraga riu meto bara tu na ti direct amanya Juja road ĩrĩa ĩ njũru riu makĩingĩra ũguo rĩ akinyia haingĩra ũguo rĩ makinya he tũbara tũigana ũna na kaingĩrĩte ũguo maranyuaga ku metro marakĩrĩ hau no rĩa na hau ona marakĩithio nĩ buta wa metro yake magaithirie na kabaka arakĩrĩ hau
kanisa gatigirwo na kiumbisi musinga hare akena mzinga karaina nege thunduku wa bruba geto bad tona ka Samido ari oro no Samido ramainira imete Kirinyaga akaingira hau aumete Kirinyaga ri akaingira yake ahenania bara ni ahingwo ni rakwo bara hare makutano ni rakwo ahenania gwake haya kaka ri gathukia ri gaguteritie ri magakinya Isiri na gathukia gaka ri gakuire ngi tona kaugire atiriri wagore no ciana ni aguo wandiga gakua kanugororo kanuthu tekawe ndiga ikundaga gikunda magakinya no riu ora gakinya tondu kambataga ngoro hare ngorofa ri gatingota ku no menya Isiri ngorofa nginya 6th floor na tucira tuceke gasteas gaceke riu ona hani taga kuwa na ngongo tondu ni mutungu aina ni mutungu ina wa ogonto ina wa bidiko karutete gradiator karatuguga gakaruta irato gakanyita ni kanyitete ru kanyitete oguo karenda nigetha ndikakuremwo ni kuhingura kuburi nire yana thiini kabatia au akoya ru akahingurira murango ari agaikuruka no meru gatika kajia gutahika ageka first aid kaheka kuma thaa kenda mahema sukari agoka wega akarora agatake care nursing nurse care home care daikomi akare okwo akimuhe mai maingi ikomi na mwendera aroka wega akamuhe tumai kajia oka wega ikomi na mwe dinashara riu ne gokeire akona mundu anga ni mwega riu ndaga akaiga riu ahore kithaka ndake riu nyume athiire muru akoria ati riu athie atia utarite kanya mundu ni keigua wega gakana karuga matumbi gaigiri riu akona atiriri nguthie na rimuru kana ngwamba kurora kanisi to kanjika tingihura thimo riu akauma hau thaa igiri ni undu wa riua ri riu ekira kanyamu gaka ngari na kanyamu kahekana tari ka riua akakanyita uguo akamba kura Isiri nginya thaa 4 ndu ni undu wa tucira tu na riu ri no riu ona ni agwithamba ni gutinda agitahikirwo ni kuria Isiri ciro thamba ku ndu wa matha we thamba ndu wa matha ukona ati tondu nake kanisa gaka original ndungihura thimu gatingihura thimu ngwamba guthi metro thecithia maru thiongo ni marathecithio amukira thecithia maru akorwo ni wamukagira athamia kanua harukio kire ora harukio kanua riko na karamendi rwimbo rwa kurike tumane mutongoro igongona ni ria thira tuinuke thayu na tuinukiria ria githayu cio ni ria tia thira ni twauma ni twauma ni twaibira Niguo heka ndo kugaga ri ugira na hau nja ugira na hau bara niguo parking area our Lady of Rosary Catholic Church no na hara parking niguo Catholic na Anglican marenda kana wekanyire ukorwo na waheo na bazire ukoaria miario itari na uratho na ona ingira kanitha iniri ari angi no meria atiriri hi kwina mugeni agokira aguo iguru auga ritwa riake yetagwo Mary wa Kaguta na ninyerete mwathani thengi ni uka uko kwanyu ucio ngi nake eke otaguo ani mwana hanjitagwo Sabina Wanjiru wa Chege na mwathani ni muhonokia ngoro yakwa oikare thi hoke ru ungi matigukite maringi turiaga tumukumia Yesu Kristo uge tumukumia igo ciothe tumukumia hingo ciothe marito makwa eto wale si wame ne hiyo kagerwa emwe ndakora kwakeria hau agethe kuga nane aikare thi murega rege turega muno murega rege muno makiria
Etagwo Catherine wa Mucombe. Na no ndihoe mũrathimo. Ũgakinyia handũ arĩkũ? Au. Agoka ũngĩ. Mũrega. Tũrega mũno actually. Etagwo Ndĩndĩ. Akerekia Ndĩndĩ. Ikarathi. Na no wega. Etagwo Ndĩndĩ. Kumio yake hau ndauga thome gũkũ. Very good, karibu. Wacoka kwanyu geithania. Natoka mainĩra wabarikiwe. Wabarikiwe sana. Nĩ gũcera. Hagoka ũngĩ. Mwazo. Tũratũgeithia na njĩra njega. Kanitha ĩno yothe. Twageithĩka tũrĩega. Kanitha ĩno yothe. Tũrĩega. Nini kazi ni kazi. Sagwo Moses. Ona tareketia kuria akero ikarathi handu ariku. Hagoka ũngĩ. Thikũ tagwo atĩa? Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Anojete Moses. Ikarathi. Hakaingĩra ũngĩ. Mare taraini ũguo. Mũrega rĩngĩ. Mũrega kanitha. Nyumĩte Mũrang'a. Na kũu no wĩra tu. Aikara thĩ. Gĩtagwo Mwangi. Akĩrekio ũguo. Koiria. Tũkahũra Abarikiwe. Abarikiwe sana. Hakarũgama ũngĩ. Rĩu nĩ ateti. Nĩ ateti. Mũrega inyuothe. Ũtakanyuĩrĩire rĩ. Okero ikara thĩ. No ekare rita. Mitha nĩ anjia. Ningĩ mũcera na mũkũndũ. Akondũkaga. Gĩtagwo Kĩonjũrĩ. Ikara thĩ. Natarĩkĩtie hau. Rĩu matiakĩrĩkia kwaria othe. Agoka wangĩ. Kwaria othe. Agoka rĩu angĩ. Karũgama. Right. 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 Yoka. Father wa kanitha ũyũ. Right. Kanitha ndokire wa mbere. Baba nĩwe wandehete gũkũ. Akero mathaa nĩ manjia. Right. Marĩtwa. Nĩ mũtongoria wa bũ. Tũrĩa marĩtwa. Right. Tagwo His Excellency. Onake nĩ etaga His Excellency. Nĩ ũndũ arĩa magĩkorwo hihi matanjũĩ kanitha-inĩ ũyũ. Nĩnjĩtagwo. Kana arĩa matuaga matinjũĩ. Ndũngĩmenya ũhoro wa andũ kũrĩ matinjũĩ matinjũĩ. Kana monyo nago ũguo ta kĩhĩ kĩao. Nĩtagwo atĩ. Nĩnjĩtagwo. Arĩa manyona ũguo ta ndĩ kĩhĩ kĩao. Tũrakĩrwo tũtikarie. Na Padre ndiarĩtie. Njĩtagwo. Father ndiarĩtie. Hamarĩtwa makwa nĩ ũndũ arĩa matanjũĩ. Tagwo His Excellency. Etagwo atĩa? Uhuru Muigai Kenyatta na ingĩ manjĩtaga mwanake.